Andũ a JCM, kanisa la aya nyie mũrĩ andũ a bata mũno. Nĩ niĩ pasa. Amen. Siku ya leo ni siku nzuri sana. Tulikuwa kanisani tukiombea nchi yetu. Na niĩ ngwenda kũmwĩra mũtikamake, Ngai nĩ egũcenjia, Ngai nĩ egũcenjia maũndũ. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwĩ hinya, mwĩyũmĩrĩrie, nĩ twahoera bũrũri, Ngai nĩ akũũrathima. Ithuĩ Ngai angĩtũhe mbura twĩrĩmĩre, tuone irio na cia kũhe ciana citũ, ithuĩ angĩkorwo atwĩkĩte wega. Rũirũ, andũ a Rũirũ ngwenda kũmwĩra kaũndũ kamwe, mũige mwĩhoko wanyu harĩ Ngai. Mũthuri ũyũ gwĩtwo Karangũ, wale wako kwa jukwaa. Haya haya, arĩa me kũu thutha, arĩa me jukwaa-inĩ nĩo maranegena tafadhali. Rĩu ũmũthĩ andũ arĩa me jukwaa-inĩ nĩo ngarũiye ũmũthĩ. Na Yesu asifiwe sana. Ĩno maiki ndĩrarenga iheo agasigino nĩ yũrire. Ngwendaga kwaria, ngwendaga kwaria ciugo ikoniĩ mũthuri ũyũ wĩtagwo Kara, tondũ korwo harĩ mũrata wakwa ingiuga wĩ ngoro ta ya Pastor Ben ya kũiguĩra andũ tha nĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Karangũ, tondũ mũndũ ũyũ maũndũ marĩa twĩkĩte twĩ hamwe gũtirĩ mũndũ ũtoĩ twĩ ndũgũ na mũthuri ũyũ. Na nĩ nguonete mũtumia tũratwarĩte India, Sara, he mũtumia wĩ haha wĩtagwo Sara ũrĩa mũkũri Rebecca, sorry, Rebecca wa Gĩkomba. Rebecca, Rebecca oka haha. Na mũtungatĩri John Paul. Na nĩ ngwĩhoya tafadhali andũ aya me haha igũrũ mũngĩcooperate nĩ wega nĩgetha microphone ciguĩke. Andũ aya twĩ haha igũrũ tafadhali, tũtiraiguĩka nĩ ũndũ wanyu. Nĩ mũratũigua? No hene. Sasa Macoke thutha ii. Coka thutha tu hanini. Tafadhali twamwĩhoya. Amen. Coka thutha tu hanini. Yeah. Mũtumia ũyũ, ũyũ mũrona ũyũ, ũyũ muone mũthaka ũguo, ũyũ ũyũ arĩ wa gũtũtiga. Na mũtumia ũyũ Ngai agĩtũteithia na Karangũ, na nĩ Karangũ wandwarire gwake akĩnjĩra he mũtumia mũkũrinũ. Ĩ ndererwo mũcoke thutha, njuku ĩno nĩ ĩkũgwa na mwaga gũcoka nĩ ĩkĩgwe tũcambe ithuĩ. Mũtumia ũyũ tũkĩmwethera mbeca, tera andũ aya twamwetheire mbeca cigana? Asifiwe. 1 2. Bwana asifiwe. 15 milioni nĩcio ndathondekirwo nacio na matiathiganĩte. Agĩthiĩ India agĩikara kuo, agĩthĩnjwo, agĩcoka agĩcoka. Ithuĩ tuona mũtumia ũyũ tuonaga Ngai mũnene. Amen. Mũtungatĩri ũyũ gĩkĩ nĩ kĩama kĩretwara. Ndatwarirwo gwake ũtukũ nĩ Karangũ, ũtukũ ngarutwo nyũmba, na nĩ ndirikanaga ndathiaga wĩra Nyĩrĩ, Karangũ akĩndwara kwa mũthuri ũyũ, tũgĩethera mũthuri ũyũ mbeca. Karangũ aracoka aroima ho, rekei ĩganwo ĩ muoyo, ti rĩrĩa ekate ĩragwo yarĩ iria. Karangũ aroya ndege, aratiga bamĩrĩ yake, marathiĩ na John Paul bũrũri wa India, maraikara kuo. Mũthuri ũyũ athire akungĩte mũtĩ maraũteire na kũu, aroka arũgamĩte. Harĩ o ciugo igĩrĩ ngwenda kuga nĩgetha tũhoere Karangũ. Karangũ, ngwenda gũkwĩra ciugo ici: gũtirĩ kĩndũ kĩ bata ta mũndũ gũcokeria Ngai ngatho na gwĩta andũ aya nĩ kwega, tondũ Hana wa Hana augire atĩrĩrĩ, rĩrĩa Ngai akahe mwana andũ othe mone kĩrathimo kĩu. Andũ othe nĩ magatheka hamwe nani. Karangũ tũkire gũtheka hamwe nani. Twateng'era kuma makanitha-inĩ tũke twĩre Ngai nĩ wega na twĩre nyina wa Karangũ. Nyina wa Karangũ nĩ wekire wega mũno nĩ gũtũciarĩra Karangũ. Nĩ wekire wega mũno gatagatĩ ga ciana ciaku ũgĩthinĩkĩra kamwe getagwo Karangũ hau. Ũndũ nganagia Karangũ no ũmwe tu, kũrĩra wana. We no ũthiĩ ũrĩrĩre Dubai atĩ tondũ nĩ erwo nĩ akuĩte mũhiki ũru nĩ ũkue nyoka atĩ arĩrage kũu na mathimũ anyitĩte ũũ handũ ha gũkena Ngai amũrutĩte kĩrĩa-inĩ akamwĩkĩra ndege. Ndahoya Ngai wa Karangũ o ũguo arutire Karangũ kĩrĩa-inĩ akamũkinyia nginya Dubai na akamũtwara kũrĩa kũngĩ. Yes. O nawe Ngai arũkinyĩria ũtugi ũcio. Ngai arokũruta level ĩmwe ya mũtũrĩre agũtware level ĩyo ĩngĩ. Kũngĩtĩkĩrĩka he Ngai gatagatĩ ka andũ arĩa makagwetwo magacenjia kwao, Ngai nĩ ekĩre rĩtwa rĩaku hau. Niĩ rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa ndamũhoya rĩu mũnjĩtĩkĩrie itanahoera Karangũ. Wana JCM wote wapewe njia hapa. Haya JCM. Ndoka wana JCM ndĩrenda mũndehere mbeca. Ndĩrenda kidogo kidogo, tafadhali hei gacĩra haha nyambe njoere Karangũ kĩndũ nĩguo nake Miriam wa Mũthũngũ, Miriam wa Mũthũngũ eharĩrie no tũrĩringithia rũmwe tondũ nĩ mwana JCM githĩ tiguo? Na githĩ tiega apostle mũigue ũrĩa waria thikũ ici? Bwana asifiwe. Naitwa Apostle John Paul. Wachungaji ama watumishi wa Mungu bia sana kwa sababu waliweza kumchangishia milioni 5 na zaidi, na nikaenda nchi ya India. Sasa nimetibiwa, niko sawa, si niko sawa? Nashukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu awabariki sana na awapende nyote anavyopenda kanisa lake takatifu. God bless you so much. Pigieni apostle makofi mazuri. Rĩu nĩ arehanda rĩngĩ githĩ tiguo? Na tondũ my brother Karangũ nĩ tũĩ nĩ mũteithania ũtanoga, ona ithuĩ tũrũgame nake thikũ icio araikarire India na apostle rĩ cirĩhwo na kanyamũ karĩa ekuona githĩ tiguo? Ndĩrenda njoe ĩrĩ mai pesa cia mũthuri ũyũ arenda kũnjingĩrĩria na nipewe namba ya simu ambayo tunatumia niandikiwe mahali nĩ nyandĩkĩra handũ na kabairo o ũguo tu nĩgetha twe nyamũ Karangũ ndegũcoka kũrĩra rĩngĩ wamũcambia akanora maugaga kĩ akona mwago Ngai ndatiganagĩria andũ ake githĩ tiguo? Haya twandĩkĩre namba ĩyo. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa makĩnyendete ona amwe arĩa me gũkũ na mwĩna gathimũ na no mwende gũikĩria ũtungata wa Karangũ mbeca ici no citũ tondũ igũcoka mũingĩ-inĩ. Namba yake nĩ 0728 479 791 0728 479 791. Ndirenda kũrĩa mahinda, ndĩrenda kwambia kuoya. Ũyũ nĩ mũthuri wa mũtumia ũyũ na nĩ tuokire gwaku na tũkĩrũgama nake anjikĩrĩria kĩ ciringi 50,000 kuma ya bamĩrĩ ĩno ya Rebecca. Maũndũ nĩ wega. Karangũ ndũgamĩte haha, Karangũ ndũgamĩte haha, Karangũ kajini maine kana matikaine toka maĩ Maine. Ngĩũka thimũ-inĩ yakwa nĩ ndatũmĩrwo 50,000 nĩ Movam enyĩrĩ Movam wa makorobia anjĩra ngũnengere 50,000. Nake mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Maathai wa kũrĩa Narok East, nake Maathai anengera 10,000. Rĩu acio nĩ andũ a JCM. Rĩu ndĩrenda ũrũgame hau tũkuonie mũbĩa. Ngai. Aya nĩ ekũgwai. Aya. Tũcoke thutha hanini tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũgwa. Ũka ũka mũndũ gwĩtwo Mũrage. Twĩna Ai. Karangũ na Pastor Ben haha mũkũhaka ta ihiga. Ũyũ etagwo Mũrage wa Modern Furniture kũrĩa Nyĩrĩ na nĩ wa JCM. Na Mũrage nĩ kũingĩrĩria 20,000 na nĩ njũĩ wĩna cio. Ngai akũrathime. Ũka Pastor Frank, Pastor Julius ũkai. Ũkai. Ũyũ etagwo Pastor Julius nĩ wa JCM 3000. God bless you. Ũyũ etagwo Pastor Frank nĩwe pastor witũ wa kanitha witũ wa Qatar kũrĩa Gulf, nake nĩaikĩria Karangũ 5000. Thank you, Pastor Frank. Ũyũ etagwo Daudi wa Chris, atumaga nguo ta ici Karangũ ekĩrĩte, nake nĩamũikĩrĩria 5,000. Thank you so much. Ũyũ etagwo Sami Sami wa Tosu, Sami wa Tosu Motors, endagia ngari ona ĩrĩa Karangũ enayo nĩwe ũmwendeirie na nĩekĩra ciringi 30,000 thimũ-inĩ. Wĩna kĩbaũ ane cash 10,000. Ũyũ etagwo Cikũ Kenya, aikaraga bũrũri wa Iraq, nĩwe ĩĩ JCM ĩ mahiga me kũraya. Na nĩaikia 5,000. Ndĩrenda kũmuonia JCM nĩ kanitha la watu wote na mũndũ anengera kĩndũ agacuka thĩ nĩgetha. Ũyũ etagwo Victor kana Satima Paints, endagia rangi. Ona ũngĩthiĩ harĩa kona ya Kamakis nĩ ũkuona nduka yake ĩ hau. Nĩkĩria Karangũ 10,000. JCM ĩkinya JCM ĩkinyagia matano nĩma. Ũyũ etagwo mheshimiwa injinia rĩa Gĩkũyũ Mũkuha, maracindanaga na kũrũria cindwo kũrĩa, nake nĩaikĩria Karangũ 10,000. Haya, gaibu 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 ngai witũ. Etagwo Njoroge James, nĩwe admin wa JCM, 5000. Thank you so much. Ũyũ etagwo Kapenso, marute mbia o nĩikirie. Ũyũ wĩra wake nĩ gũcora, gũtirĩ mũndũ atarĩ acora thĩ ĩno. Aikia cigana? Aikia 5,000 ũyũ na nĩ agatũtwara kũrĩa OJ rĩ mweri 10 September. Ona ena igongona kũrĩa OJ na nĩ arehe mbica acorete Karangũ na mwarĩ tondũ nĩ mendaine. Mũtige mũhũre rũhĩ rwega. Rĩu we wĩ mũcore Karangũ na we Karangũ nĩ ũgathiĩ OJ. Namba ĩ haha, Frank nĩwendane namba namba ya thikũ. Namba nĩ 0728 47 9791, 0728 47 9791. Ũyũ etagwo Jeff. Ũngĩthiĩ haha toto ĩno ĩrakirwo njerũ harĩa, nĩwe mwene microfinance ĩyo ĩ hau na nĩ wa JCM na nĩ arehe 5000. Mĩrĩ neana mabica macio na kũu. Ũyũ aicoragia mbaũ harĩa bypass, nĩ wa JCM, etagwo Juges Mahogany. Nake Juges nĩaikia 10,000 na Tony Young nĩamũtũma na ithano. Asante. Ũyũ etagwo wa Kĩbathi, nĩ mũini, nĩ wa JCM, nake nĩaikia 1000. Gaka getagwo Cikũ, nĩ kamũini ka JCM, nako Cikũ nĩ maikia 1,000. Ũyũ etagwo Don Stop na no wa JCM, 5,000. God bless you. Ũyũ etagwo Miriam wa Mũthũngũ na nĩ aikĩria Karangũ 5,000. Ũrĩa igũrũ wega. Ũyũ etagwo Wambũi wa Wanjĩhia, nake nĩ aikia 1,000. Ũyũ endagia mattress haha. Eh? Batũrĩ nĩ wa Paradise, endagia mattress na haha, nake rĩ nĩ wa JCM, nĩ arehe 5,000. Thank you so much. Ũyũ etagwo Brayo wa Ndarugo mawe. Ũngĩcemania na kĩrori gĩothe kĩandĩkĩtwo ũguo endagia mahiga. Yes. Nake nĩekĩra 10,000. Ũyũ etagwo Diana nĩ ihiga rĩa JCM 1,000. Ũyũ rĩ aumaga Nyahururu agoka o Sunday. Etagwo Kũi, nĩwe chair lady wa kanitha witũ wa online, na nĩwe ũturaga njuĩrĩ ici ici e macini cia gũtuma ici, we ti kũgũra nĩ gũtuma. Ũguo airĩtu arĩa mwe gũkũ ũngĩenda kũmenya ũhoro wa wigi ici ciĩkĩrĩtwo nĩ aya, nĩ ũyũ wĩtumagĩra we mwene, etagwo Kũi, nake nĩekĩra 3000. Thank you. Eh? Eh? Esther Chege, God bless you. Ĩĩ nĩ ma mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume. Etagwo Mũhĩa. Na Mũhĩa nake nĩ aikia ngiri ng'ima. Ah, ũyũ etagwo Pastor Gathaiya kuma kũrĩa Kayole House of Hope Church, nĩwe watigirwo nĩ Pastor Migwi, Bishop Migwi, na nĩ arehe 5000. Wow. No ũyũ rĩ ena igongona nĩ rĩarĩ mweri 27 kũrĩa Blue Springs, nĩkuo arathiĩ kwĩra mwathani nĩ wega, na nĩ wa JCM. Gaka nĩ gagwĩtwara kanitha. Ũyũ etagwo Mwangi, endagia maguta na ti ma kwĩhaka na ti ma kũruga, ma ngari, 5,000. Ũyũ etagwo Kĩnuthia. Ũyũ rugaga mũndũ wa keki. Ũyũ arugaga nginya keki ĩcamaga ta ngwacĩ. Kariũmbangi 5,000. Ũyũ etagwo Kĩoneki na nĩ wa JCM, ainago etagwo Sami Gĩkeno, 2,000. Ũyũ rĩ nĩ ndagĩtarĩ mugate gũtirĩ akũrinwo anga matirĩ agakĩ. Ũyũ nĩ ndagĩtarĩ mũgima agũtura ũkahona, 2,000, na nĩ wa JCM. Ũyũ rĩ etagwo kairĩtu ka gau JCM. Kangure, na nĩ arehe 2,000. Ũrĩa ũngĩmuona nĩ wonete deputy president akoragwo obici yake. Ũyũ etagwo Wainaina. Wainaina wĩra wake nĩ kũinaina maica-inĩ, na nĩ wa JCM. Igongona rĩaku nĩ rĩarĩ mweri 5 Novemba, nake ena igongona Blue Springs. Tũtiũĩ ararugũria kĩ na tũtirenda kũmenya, no nĩ tũgathiĩ. Na nĩ arehe 100. Bũra irũrwe. Ũyũ nĩ wa JCM. Ũyũ rĩ endagia metha cia matiko ciĩtagwo granite, harĩa ũngĩthiĩ bypass he nduka ĩtagwo Justin, nake nĩ andehera 5,000. Mũhũre irũhĩ wega, no wa JCM. Ĩni mũthuri wayo nĩwe ũtwarithagia ngari ciakwa, etagwo Betty, na nĩ arehe 50,000. Weherie zero cigana igĩrĩ, ũguo nĩ matano. Magi nake nĩ arehe 1,000. JCM ĩgũkĩire kwendaga wona nĩ tũkwendete. Ũyũ rĩ tondũ ndĩrahunjagia nake indi rĩ ndĩramũtiga kuo rĩ, no wa JCM, onake no wa JCM, ahunjagia JCM ya APCA. Etagwo Deacon Derito, nĩ mwanake wa Bishop witũ, Archbishop wa ng'ombe, nake nĩ arehe 10,000 Kenya shillings. Ũyũ nĩwe chairman wa youth ciothe cia EB Kenya. Ũyũ na nĩwe ũramata kũrĩa Joro Boys Conference, nake nĩ arehe 1,000. Ũyũ etagwo Maine kana ndũkiugĩrwo na nĩ ũmũthĩ ndũngĩrehe ngiri mbere ya andũ aya othe cicia, ona ndũngĩrehe igĩrĩ. Ĩyo nĩ yakenjo kana nĩ yaku? Ndore mbeca cia ndũraneo maiki ũmũthĩ, ndũraina aneo kana ndakaneo, aneo kana ndakaneo. Niĩ ndĩnaiya ero ndakaneo. Asa ĩno nĩ yakenjo kana nĩ ya we? Ĩno nĩ yakenjo kana nĩ ya Maine kana matikaine? Ngiri ĩno ena arathiĩ igongona rĩene wananje na Ngaruiya nĩ arehe 2,000, ona akiuga luka luka. Ũyũ etagwo Wambũi wa Icũgũ. Nĩwe ripota wa Kameme FM Laikipia yothe. Nake nĩarehe 1000. Ũyũ etagwo Cikũrũ na nĩarehe 2000. Ũyũ etagwo Cikũ, nĩmũmwĩraga JCM. Ũyũ nĩwe kĩatĩka witũ kũu, ũngĩkinya kũu nĩwe ũkũheaga mũtu ikũmbĩ rĩa Ngai. Na nĩarehe ngiri. Ah, Cikũ wĩ mũndũ mwega. Muna Njomo, ũka. Akorwo kũrĩa njũgĩ akoragwo kĩgoco FM na nĩ wa ngoro itũ nĩ ekaga ta ithuĩ twĩkaga na karangũ kũnyitĩrĩra andũ a Ngai na arehe 1500. Wewe akarangũ ũrĩa ũtarĩ mbĩci gĩkĩ nĩkĩo kĩana gwa karangũ mwena gwĩtĩkia nĩkĩo kĩana gĩkĩandu wega. Baragakeria na no JCM arehe matano. Thank you. Na mbere tũrahũthĩra ya thimũ nĩ 0728 47 97 91, 0728 47 97 91. Lembe tũgona rĩ onake no wa JCM, andũ othe nĩ a JCM, ona nĩ kwarĩ baina hujagia JCM TV na arehe cigana Reverend? Nake nĩ arehe 10,000 Kenya shillings. Mũrĩirwo wega. We kama umenipea pesa unaweza shuka ndio nichukue za watu wengine, si ndio? Huyu etagwo wa Karura. Ah. Ah. Magi Mosoni ndikwe manana. Etagwo Agi Mose akoragwo kũrĩa Gĩthima TV na nĩ arehe ngiri cigana? 2000. Kana ngũhorera ngũhang'ĩre. Mũtungatĩri ũyũ rĩ etagwo Beatrice. Etagwo Beatrice na Beatrice nĩ atũrehera 2000 Kenya shillings. Mũrore iyo wega. Ĩna ya nena igongona rĩa kwamũrwo kũrĩa Kiserian. 12 August na mũnyitwo ordination kũrĩa Kiserian. The Lord bless you. Ĩni nĩ ihiga rĩa Jesu kĩarie ũyũ rĩ tũthiaga Kajiado agatũhe nyama ũyũ na nĩ arehaga mũtu na pick up yake kũrĩa ikũmbĩ rĩa Ngai. Kĩarie watũhe cigana? 10,000. Haya, na mũndũ aheo namba. Ũyũ etagwo Liz wa Ngũibabo kĩrathimana rĩma ndũroraga maũthĩ ona bas na akoragwo JCM TV ira ũtukũ tabarĩra ĩtagwo ihuhũkanio cia mũtũrĩre nake nĩ arehe 2000. Thank you so much, Liz. Ũyũ nĩ bundi mwega mũno ĩ ũngĩkorwo ũrenda gwakĩrwo nyũmba gypsum KO ona hakuhĩ o nĩkorwo ĩkũnyita nyundo. Ngai nĩ akũheaga wĩra mũhanaine akuhĩte ta kĩ a nyundo na nĩ wa JCM 1000. Ũyũ etagwo Lucy nĩ wa JCM na nĩ mũini nake nĩ atũrehera 2000. Ũyũ etagwo Ngigĩ wa Kinyai wa Kinyai ũyũ no ugaga kwao gũtirĩ maĩ kuma rĩrĩa thĩ yekire atĩa na nĩ kwagĩire anegena nĩ kwagĩire maĩ. Haya, twara guoko. Wĩtagwo atĩa? Njogona na nĩ wa JCM ũcio mũrona nake e mwena ũrĩa gũtĩa pasta wake nĩ aneana matano. Nake Ngigĩ nĩ arehe 2000. Ũyũ etagwo DJ Tibu na nĩ wa JCM na nĩaikia 3000 harĩa na acoka arehe igĩrĩ nĩ ithano karangũ. Ũyũ etagwo nyina wa Njoro kĩhĩ gĩake macera na kĩhĩ gĩakwa ũyũ nake nĩ arehe 1000. Ũyũ etagwo Pastor Ben wa mĩgate ũyũ na nĩ mũrathime ũyũ na nĩ ahunjagia Kameme FM rũcinĩ na nĩ carĩki wa Kameme wa tene nake nĩ arehe 2000. Kajimu oh. Namba ĩno 0728 47 97 91, 0728 47 97 91. Ũrũmũ ũrũmai genda gwatia waigua na wĩ mũcene ũyũ nginya na nĩ ka JC TV na nĩ karehe 300 shillings. Niĩ nĩ akarĩha mũcara wa mbere. Sorry, sorry. Ũyũ etagwo Brandon Karanja 5,000. Wewe ũgũbatiĩ kũrutagia nawe nĩ ũrĩa karangwa rũgama nawe we. Mũtumia ũyũ etagwo Lilian akoragwo na cukuru ĩtagwo Lilian Children's Home kũrĩa Ruai na nĩyo tũsponsaga JCM nake nĩarehe 2000. Veterinary gĩthĩnji ũyũ andiraga na mahiũ no akwĩre kana ng'ombe ya karangũ nĩ yahaya na nĩ hatu na nĩ mũtuthe aratuthirwo guoko 1,000. Thengiũ. Ũyũ etagwo atĩa? Etagwo atĩa? Njoroge wa keyboard 2,000. Nena igongona kũrĩa Blue Springs mweri tarĩki 17 wa kenda 2027. Oh, 2023 nĩwe tũhũragĩra kĩnanda kanitha-inĩ gwitũ. Ũyũ etagwo Romanji Willis awakaga andũ makeup na Vixen nĩ abicaga nyĩmbo-inĩ cia Aini International tathiũra rwĩmbo rwa rĩrĩ rwa kana itekei 2,000. Thengiũ Romanji. Etagwo amba tige gũcokera o ũguo wanjĩra atĩ Njĩtagwo Ndũng'ũ M nĩ ngũmũtũmĩra thimũ-inĩ hwaĩ. Ndũng'ũ M rĩ nĩ agũikĩria 5,000 karangũ thimũ nĩyo. Ũyũ nĩwe mũraihu biũ JCM getagwo Cikũ na anake arĩa mũgũkũ mũkaingũragia kĩ togũthingia harĩa itarĩ na mohiki 3,000 na nĩ kainaga kairĩtu gaka nĩko kainaga gũtikĩaga ũrĩa gũtukire Ngai nĩ arĩ ũndũ ũngĩ. Wetagwo atĩa? Tagwo Kũrũria TV nĩekĩra ciringi ngiri 2000. Ũyũ etagwo atĩa? Barothi wa thayũ na barothi nĩagũikĩria 5000 na nĩwe ũtũrete live streaming mena JCM TV. Ũyũ etagwo atĩa? Ndũĩkaine Ngai arehaga cũrĩ kũ JCM TV arĩa meroragĩra arehaga reggae cia gospel na nĩ atũhe 2,000 no ayo 2,000 nĩ Jefferson. Ũyũ rĩ etagwo atĩa? Ũyũ etagwo atĩa? Wewe hapana sukuma mwenzako. Hapana, hapana. Andũ aya mehatana na kwĩra nĩ behave. Ũyũ no ũteithie karũmbo kau nĩguo. Aya, tuambia DJ. Yune wa kuma Gatanga 2000. Ũyũ etagwo MC Gĩtoe wa Kameme TV na Kameme FM nake nĩ arehe 1,000. Ũyũ etagwo atĩa? Pasao wa Mũmenya nĩ sister ya Koimbũri na nĩ arehe 5,000. Pastor Dego Bull wa Priesthood Fellowship Church gũkũ Mũrĩrũ Irũ nĩ arehe 3000. Haya Ngai ndĩmuonie ũkaũke mboe rũgame ũgatũrĩkie nawe andũ arĩa thaka tũkarĩkia nao very fast. Njeri wa kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga nake nĩ atũ 1000 abaũnderere ũyũ reke twambe tũthii na andũ arĩa aremi ũyũ rĩrĩa ndĩrahunjia Jesũ andũ mahonoke rĩ nake ũyũ nĩwe ũngũithagĩria andũ harĩa ũnjei etagwo Kerũ nĩwe mwene ũnjei mũtimũhũre ũyũ wega rĩu Kerũ rĩ andũ aya ndũkangĩkwĩre ithuĩ ũmũthĩ gũtirokwo gwaku andũ aya marĩkia haha mbeca ici mũranekara arathiĩ nacio ũnjei ũmũthĩ hwainĩ kwĩna ndaci atĩ ya gũkĩithia rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩ kũgoca ĩ kana nĩ ndaci mũtumia wa karangũ karangũ agũka na kĩndũ rũciũ nĩ wakũigua kũrĩa arage na ũnjei we nĩ marũgama na karangũ na 200,000. Wow, kerũ no waumĩra nĩ waumĩra wega waumĩra ta mũthuri. Ũyũ etagwo DJJ 254 wa Kameme FM nake nĩ arehe 2000 na nĩ andũ a mũndũ ũka haya nĩ mũyũ ũyũ kaimera ũrĩa ugaga ugakorasi ugakorasi Muriega. Gĩtaramo chorus. Nĩngwĩthema gũconorithio nĩ Ngai. Nĩngwĩthema nĩ Ngai. Thank you. Etagwo Mũite. Macera na ndegenye. Na tũrehera 1000. Thank you Mũite. Ndũnatũconorithia tondũ ndũkwenda. Warũ ĩno ĩrũgamire bara. Ũyũ etagwo mama nani? Mama Liam. Liam nĩ kĩhĩ gĩake maceraga na Asen wakwa. Andũ a JCM. Nake nĩ arehe 5000. Thank you Mama Liam. Ũyũ etagwo Dama. Ũyũ etagwo Dama. Ah, mũtige ũyũ etagwo Dama. Rĩu nũĩ. We DJ Josh. DJ Ũrũme o wothe tondũ ndĩrahikanirie. Inoka. Ithe mũtirĩ ndama ũngĩthiĩ harĩa Torandi na borithi hau nao makoragwo. Ũngĩkorwo wĩna gathimũ gakuĩte gĩcicio kamwe gatiraiguĩka baba wanyu akũhũraigua tarĩ mamu wanyu. Ũngĩcera kaba nĩ ũgũteithĩka. Kenda ma nĩ mũrata Karangũ na nĩ arũgama na Karangũ. Ah, Karangũ. Biũ, ega, ega. Ona ndikũgweta. Ndikũgweta ndũkohio. Nĩ biũ, nĩ biũ. Ugai nĩ biũ. Nĩ biũ, nĩ biũ. Ngoja. Oh. Njĩke atĩa? Nĩ cianyu. Atĩ gweta. Ingĩgweta no ndamenya gĩcunjĩ gĩa ikũmi ũrĩa kĩigana. Ũyũ etagwo Alex. Nĩwe mwene mũcere ũyũ wĩtagwo Jamii Pishori Rice na nĩwe mwene Jamii Executive Gardens kũrĩa Mwea. Ake nĩ arehe ekara gũtiga mũceme coka haha. Nĩwe mwene mũcere ũyũ re ĩtiguo ĩtikie aca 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 irio itikagio nĩguo haya aca ũyũ ũratũgũrĩ mũcere ũyũ Karangũri tondũ tũtingĩhota kũheanĩra haha rĩ ũtwarwo ikũmbĩ rĩa Ngai JCM cũcũ akũrũ na andũ arĩa matarĩ na magũrũ mega mathiĩ magĩre kuo nĩguo ĩti wega ũguo nawe okorwo nĩ ũkwenda mũcere ũthiĩ kĩ ũthiĩ ikũmbĩ rĩa ũ ti rĩakwa nĩ rĩa Ngai arĩa makoragwo kũraihu ũngĩthiĩ Quickmart ũthiĩ Naivas mũcere ũyũ nĩ ũkũwona nĩguo no niĩ rĩ ũyũ mũheri ngũhe mũtumia wĩna kana hapana huyu mwenye ako na katoto aca ũyũ ona ta rĩu we mwenyewe ũngĩruta maitho maku wĩrore rĩ ũgakĩona nĩ ũyũ ũbataire ĩĩ ndũthiĩ ũrugĩre kana ndwaragwo ũguo ngoro yakwa nĩ yani na reke ngwĩre ũyũ Alex nĩ arũgama nawe na 50,000 wonderful na ena hema harĩa na erendio mũcere na half price. Haya haya ũka baba ũyũ etagwo Mr. Kibe mendagia cia ngari kurogoni na nĩ boro waku Karangũ na ũmũthĩ athomire JCM wĩiguire na hoga na nĩ agũikĩirie mbeca ingĩ na no akuongerera 3,000. Asante Mr. Kibe. Haya ũyũ etagwo Kajei. Rĩu arĩa maraugĩrĩria aini a ndaci kwani hizi ni watu wa mzunguzo dudu. Kajei Salim ithe mũtikĩũĩ wĩra ũrĩa arutaga arutaga wĩra ũrĩkũ? We ndũkahũre we we nyamaza mũrenda kũgũithia mũtungatĩri wa JCM na Kajei nĩ arehera Karangũ 10,000 mũthũkũmi tanie ndũkareke inũke moko matheri. Ah, ũyũ ici haha hena Ngai haha hena Ngai haha hena Ngai ngoja nĩ mwarete raici na githĩ mũtikamũthura mũthenya ũmwe atuĩke wĩmenere wa gũkũ Kĩambu ũguo mũtirathura ũyũ rĩmwe. Nake nĩ aumagaria Karangũ na 10,000 more yũwe. Haya, Kajimu wa Wangũi arauga thome namba ĩno, mũndũ aitĩria Karangũ kĩndũ 0728 47 97 91, 0728 47 97 91. Oi! Era we wa nyingĩ nĩkĩ wĩkaga maica-inĩ matikũhihia Vero nĩ atara 1000. We wĩtagwo atĩa? Ann Kĩnyũngũ na nĩ wa nĩ cabiki wa Kamemeri na gwakwa JCM, nake nĩ atũma 5000. Asante. Ũyũ etagwo atĩa? Nĩ mũgũĩ atĩ igoyĩtwo atĩ igoyĩtwo atĩ Ngai Ngai na mũthuri ũyũ etagwo Boni wa Damas Spares, nĩwe ũkoragwo branch ya gũkũ Rũirũ. Kwa hivyo kama umemnoki ũthiĩ ũmwĩre wĩ munĩku ũthiũ na Boni atũma 10,000 shillings. Ah, kama ukipewa pesa unaondoka kwa jukwaa. Tafadhali wako wale wanaokuacha na katoa jukwaa ile tafadhali. Tuondoka kwa jukwaa, kwa jukwaa, kwa jukwaa. Leta screen hapa jukwaa kidogo. Tafadhali naomba au kete ate toyoke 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 toyoke. Ici nĩ aca cia JCM na nĩ moka kũnjikĩrĩria 1000 matano. Wonderful. God bless you. Baba wĩtagwo atĩa ma? Ũyũ ũyũ ithe mũtimuonaga TikTok arahete wĩra goro. Kwĩ hĩndĩ augaga rĩrĩa mũkahutia karangũ-inĩ na kĩeke indo tũkakũraga. Ageithia andũ ũrĩa waragia. Andũ na mũgeithia mũrarĩ rukanyua US ndaiga njũke. Ciringi 2000. Thank you. No itoete mbeca ciake. Wĩtagwo atĩa mama? Pinches nĩ atũhe 2000 na nĩ wa online. We Kĩnyanya rehe mbia ũthiĩ. Wamenyekire noigua mbu arabu mbu ĩyo nĩ ya ngiri cigana milioni ici Kĩnyanya nĩ gĩatũrehera 2000 kĩũrairũ ũkai njoe mbeca cianyu arĩa itoete. We wĩtagwo atĩa? Lucy nake atũhe 1000. Ũkacami nyĩmbo icio mũigua Karangũ akĩina ihũragwo nĩ ũyũ ona kahĩnja ũũ nĩ kompaya getagwo Sami nake nĩaikia 2000. Ngai arokũrathima. Haya haya. Nĩgũcokia guoko. Pastor Ben uka muhera stage tafadhali. Reke tuhere stage. We. Tuarĩkia tũgathiĩ. Kama umetoa Ah, hii. Ah. Ũkahera tũgathiĩ hau hangĩ. Wewe mami witũ. Ũka mami. Wewe mami witũ. Ani ũyũ nĩ ngwendete mũno. Etagwo Elizabeth. Ngoja, ndamba kwambia acoke nyĩmbo ibangwo. Na nake nĩarehera mwanake wake ũgwĩtwo Karangũ wa Mũraya. Wa Mũraya ciga. Mũtirehe namba. Haya. Athuri nĩ bio, athuri nĩ mageithio, nĩ mageithio, etagwo Di. Agũra Karangũ nĩ amũtĩte mũno nake nĩ atũrehera 1000. Marian, ah, God bless you. 1000. Ngai akũrathime mũno. Ũka, ũka, ndĩrenda kũrĩkia kuoya mbeca ici nĩgetha njĩtĩkĩrie andũ aya mainĩrwo. Sami Komanda cigana? Sami aikia 1000. Ngai akũrathime. Ĩta Ngai nĩgetha njĩte Bishop Jane atũgeithie. Mũtikagũithie mĩrĩ, kũgũithia mĩrĩ nĩ kũgũithia mbia. Peter Mokorino nake naikia 1000. Ndeherai, ndeherai mbeca inyuĩ mwĩ haha. Mũbea, mũbea, rũgamai mwena, rũgamai mwena, rũgamai mwena. Coka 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 mwena ũyũ. Namba ya Karangũ ĩrĩa ĩrekĩrwo mbeca 0728 47 97 91. Nĩ ihũrire karangũ ne ya maikia yakwa nyandĩkĩra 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 hau ũkai ũkai mahaga haya ĩkĩrai harĩ namba ĩno ĩkĩrai harĩ ĩno rĩu 0799 0799 40 97 95 0799 40 97 95 rĩu mugaga atĩrĩrĩ maica-inĩ gũtirĩ photocopy ũkawona rĩu photocopy yoyo rĩu werĩ we nĩ ũrĩkũ we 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 nĩ ũrĩkũ haha we we wĩ haha nĩ we ũkaga nĩ ũyũ we mũkoragwo mwĩ maha ũguo rĩu Tukenete mũno. Rĩu nginya kũina rĩu we ũroraga nderu tondũ nĩarerire kana ũroraga tondũ warerire no aya tiega aya ũyũ no aume gwake ũyũ oke no ũyũ oke kuoe ai na nĩ matũma ciringi 1,000 Ngai aramũrathima nĩ mahatha mega na mũhanaine mwĩkĩraga ũguo rĩu ũyũ agũra kĩndũ no nginya ũgũre no mũtumia nĩ tofauti. Oh, dole eh? Oh, niangalie. Haya. Haya. Namba ĩyo nĩ 0799 40 97 95. Haya, wewe kila sigana. Oya supply miaga. Muhogo, ongera miaga wewe wewe mukawa. Oyo wekera sigana. Ekera 500. Ngai akũrathime. Haya, ũyũ nũ? Daudi wĩ. Atĩ ai mũigue ĩno Kenya atĩ wĩtagwo atĩa? Daudi wene. Wĩtagwo Daudi wene. Na nĩ ekĩra 1,000 Ngai akũrathime. Baba wĩtagwo atĩa? John Jays. Nake nĩ ekĩrĩra karangũ 10,000 mũhũre irũhe rwega. Ndagĩtarĩ wa mandacu ũngĩenda ũhoro wa mandacu wale wanaume mnasikia mmefinyika Kimoyo moyo. Nake ndagĩtarĩ karangũ nĩ agwĩkĩrĩra 10,000 na na mauga atĩ nĩ tũhanaine ũyũ nĩ tũhanaine tũhanaine ũthiũ no ti kĩmũhuko ririkanaga kaingĩ mugaga mũtirĩ wana na nĩ mũrecenjeria thauti ya rwĩmbo rũu wĩ hau ta imagine ũkonete mũthuri waku nyũmba na aigana aigana ihiga akina bedroom ewika na agacenjia nginya na thauti ririkanaga kaingĩ wareci nena rwĩmbo rwerũ rĩu 1,000 Ngai akũrathime. Kamau Walile ũyũ no wonirie karangũ Nairobi 1,500. Macaria maceraga na warire ũguo mabuatanĩte 5,000. Ũyũ rĩ endagia mĩithikiri harĩa Kasarani marutaga na brother ya karangũ wa mũraya etagwo Maria na nĩ arĩire mũithikiri mwega mũno ngĩtwara kĩgĩrĩ gĩakwa na Maria nake nĩ ekĩra mbia cigana 1,500. Ah, na nĩ igua igua nĩ aramenya children's home ya Lilian atĩa nĩ egũtwara mũithikiri ũtwaragwo nĩ ihĩĩ. Yes. Ũyũ etagwo Reverend Gerald nake ngacigana nawe nĩwekĩrwo 1,000 nĩ Reverend Gerald. Namba ya thimũ nĩ 0799 40 97 95 0799 40 97 95. Sawa sawa. Eh, ndinokuthiĩte wega.